Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. By now we know atĩ Nyambura wa Kabui na Jose Gatutura nĩ endwa. Nyambura wa Kabui has taken her time again kuonia mwendwa wake wendo live live. Followers a erĩ aya maita maingĩ nĩ mendaga gũkorwo makĩona kana magĩtaũkwo makĩria nĩ ndũgũ ya Nyambura na Jose Gatutura. Na after ndeto kumbũka atĩ both are lovers na aciari a kana kamwe, mweri ũyũ wa wendo Nyambu wa Kabui nĩ akorwo agĩka gĩko gĩtarĩ gĩa kawaida kũrĩ mwendwa wake mũini Jose Gatutura. For a long time fans makoretwo makĩenda endwa aya monanie wendo wao live live kana makorwo magĩitũrũrĩra each other some praises na some comments na gwĩkĩrana mbica ciao, no nĩ ũndũ ũtahanĩkaga kaingĩ, no Nyambu nĩ akorwo akĩoya itua rĩakorwo rĩgĩkenia both followers ake na followers a Jose Gatutura. Jose wa Gatutura nĩ erĩga kũruta rwĩmbo rũretwo Gacũnĩ rũrĩa mainĩte na Kamoko, na Nyambu wa Kabui has taken up the task kwĩra fans moe ikinya na makorwo magĩ make sure atĩ nĩ mathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rwerũ. Fans nĩ makena mũno kuona Nyambu no arathiĩ na mbere gũ support hustle ya bae wake na kũ make sure fans nĩ marakorwo magĩthikĩrĩria na kwĩrorera rwĩmbo rwerũ rwauma rũrĩa rũrekereirio nĩ Jose Gatutura, na nĩ makorwo makĩra Nyambu thengiũ mũno nĩ gũkorwo agĩ support wĩra wa Jose Gatutura. Make sure notification yaku ĩrĩ on nĩguo twekĩra video ĩgagũkinyĩra, na okorwo nĩ wakinya mũico, make sure nĩ watiga wa subscribe. Tũcemanie in our next one.